Tũgĩthiĩ mwena wa gĩcũa-inĩ, kĩama kĩa ODM kiugĩte atĩ nĩ kĩnyitĩte mbaru ikinya rĩa komishoni ya gũtetera ihoto cia mũingĩ gũkũ bũrũri-inĩ KNHCR rĩa kũrĩha arĩa mahutirio nĩ ngaĩha cia mĩrũrũngano ya thutha wa ithurano hĩtũku oro hamwe na mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024. Akĩaria hĩndĩ ya kũrĩanĩra iftar na andũ ethĩ a Mombatha, mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kĩama kĩu Abdul Somad Sharif Nasser augĩte atĩ ikinya rĩrĩ nĩrĩgũcokia mwĩhoko kũrĩ andũ ethĩ aingĩ arĩa magurarire na angĩ magĩte mĩoyo yao mĩrũrũngano-inĩ. Sharif augĩte atĩ kĩama kĩa ODM nĩ gĩkũnyitanĩra na andũ ethĩ arĩa mahutirio mĩrũrũngano-inĩ ĩno gwetha ũira wa mĩtangĩko yao nĩguo kũmĩkinyia mbere ya komishoni ĩno. Mĩario ya Nasir yũkĩte thikũ nini thutha wa KNHCR kũheana thikũ 21 kũrĩ arĩa othe mahutirio nĩ mĩrũrũngano gwetha ũira wa mĩtangĩko ĩrĩa magereire. Ya 10 point agenda. Juzi ilikuwa ni anniversary ya 10 point agenda. Kuna vijana ambao kwamba waliotoka maeneo ya Mkomani waliumia. Kuna vijana kutoka maeneo ya Kisauni waliumia. Kuna vijana maeneo ya Changamwe waliumia. Kila kijana, mimi nawapatia nyinyi assignment sahihi kama Youth League. Mugote milango, munajua ni vijana gani. Tunataka watu wetu wote wapate fidia. Hamna ile ambayo kwamba inaweza kulipa maisha kabla tarehe 6. And I want the ODM Youth League. Na nimeona chairman yuko hapa na the whole team is here. We will talk to the ODM team hapa, muhakikishe muogote milango kabla tarehe 6, tuchukue P3 kama kulikuwa na document yoyote kuonesha kwa watu wetu waliumia ni hawa, na baada ya hapo tuziwakilishe Kenya National Commission for Human Rights. Tuache wale wengine wenye kuongea ongea, hawajui machungu yale ambayo kwamba tulosikia sisi. Hawayajui machungu ambayo kwamba tuliyosikia sisi. Kwa sababu tulipokuwa tunapigwa tear gas sisi, hapa kuna nyinyi ambao kwamba tulopigwa tear gas pamoja na nyinyi. Tulipokuwa tunapigwa tear gas kuna wenzetu waliumia. Tulipokuwa pamoja tunapigwa tear gas kuna wenzetu risasi iliwapata.